Ngavana wa Kiambu Ngabana Wamatangi nĩanjĩrĩirie kũrĩha mathiirĩ mamwe ma marĩa thirikari yake ĩrarandũrwo nĩ arĩa marutire wĩra na ene kandarathi arĩa marutire mawĩra ngũrani no makĩaga kũrĩhwo na matũire marandũraga. Kaunti ya Kiambu ĩrarandũrwo mathiirĩ ma mũigana wa ciringi birioni 7 na harĩ ici Wamatangi akĩamba kũrĩha ciringi mirioni 600 iria nĩ mbeca iria ihonoketio kuma kũnyihia mahũthĩro na gũthinga marima marĩa mbeca iria ciũnganagio ta igoti ciũragĩra. Nĩ itacokia rĩkenereirwo nĩ aruti wĩra na ene kandarathi arĩa manjĩrĩirie kwamũkĩra marĩhi mao. Like myself, I employ over 10 families. When I don't get a pen, when I don't get a coin, then all these families suffer. But it's now historic that our governor, our new governor, has started paying. Ona kĩrĩgũri coko rĩhũri itingĩgũteithia ũrĩa ũngĩateithĩkire hĩndĩ warutaga wĩra ũcio. Wathire bengi ũkomba mbeca, wathire bengi ndikire andũ aku no kĩmarĩha, no gĩthiĩ kwa suppliers no kĩmarĩha, ũcoka ũgĩtigwo ta mũrĩhe. Encourage governors mathiĩ na mbere na gũkiria ici pending bills na nĩgetha andũ mahote kuona mawĩra. Wamatangi arauga gũtirĩ wandĩkani ũngĩ wa andũ a wĩra ũgũthiĩ na mbere no ekwamba gũthũrima arĩa othe mandĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka kũrĩha mĩcara gĩtinakĩra gĩkĩro gĩa kĩgĩna kĩrĩa kaunti ĩno yamũkagĩra. Maũndũ marĩa marekagwo mbere-inĩ wa mbere kũnina ungumania tondũ mbeca iria ciraiyagwo nĩ tũhingĩte mĩhaka na tũkahinga marima marĩa ciraiyagĩrwo. Wa kerĩ kuhakikisha atĩ gũtirĩ mahũthĩro ma mbeca ma ũitangi wa mbeca rĩngĩ. Kũringana na mũnini wa Ngavana Rosemary Kĩrĩka, thirikari ya kaunti ĩgũthiĩ na mbere gũthinga mĩanya yothe ya mbeca iria ciũnganagio ta igoti ciroragĩra na kũrũa na ungumania nĩguo kũhotithia kũrĩha mathiirĩ maya mothe. Ekĩrĩte mĩbango mĩritũ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahonokia mbeca, ya gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria cironeka nĩ irahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩa marĩheagwo kandarathi na mawĩra no mũhaka marĩhagwo wĩra ũrĩa warutwo warĩka thutha kana mbere ya thikũ 14 nĩguo ahũri biacara mahote kũruta wĩra na thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.